Gucokereria kwa tamu ya keri ya kalenda ya mathomo kuri arutwo guku bururi-ini ni kugumirwo ni morito maguo kuri aciari makaite ni murigo munene uria makuithitio wa kurihira ciana cia ubithio na thengia wa ngarama nene ya muturire iri irikuo. Gicigo-ini kia Juja, kaunti-ini ya Kiambu, aciari ni makaite ni gucerithirio gwa kigina kia basari makiuga muturire wa mathomo kuri arutwo aingi aria maumite family-ini iria igumirwo ni ukia uri hatikaine kuona mihango ya mathomo kuri arutwo aya yahota gukobofana. Ndirari na hope ati mwana ni agucoka thukuru tondu ona tariu ona mundu ni areithagia kaburi fona gutire mundu rakagura tondu wa thina. Makiaria hindi ya kuheo ceki cia basari cia muigana wa ciringi milioni 1.4 kuri aciari 400 kiharo-ini kia Premier mwena uyu, aciari aingi ni maugite ni matete mwihoko wa gucokia ciana ciao thukuru kuona mihuko yao ndiri kindu. Ciana nyingi itingiacoka tondu ta wa kuona ni ndirihite ona kindu muturire ni muritu muno turega kurihuria basari na tutinda ciona na riu ni turakena ni mucekere tondu at least uhetwo 3,000 mwana ni akuhota gucoka cukuru. Ko ni tungiuria thirikari korona kuhotekeke ihote kutunyihanyihiria magoti. Riu aciari aya ni moritie thirikari kuongerera kigina giki na gukirekereria narua ta uria kwahotekeka niguo kugacirithia mihango ya mathomo kuri arutwo aya. Mimi ningeomba ma MCA wote wakienda kwa bunge waongerere juu ya hiyo basari, at least ikue tuongezewe pesa kiasi, at least ifika kama gritano hivi. Kuhanogwa mutongoria wa ringi bunge-ini ya kaunti ya Kiambu ni ugite bunge ya kaunti no ni tanyitwo gukorwo ikihitukia mutaratara wa watho wa kigina kia basari kiumia-ini giki gia gwitikiria gavana Kimani Wamatangi kuhuthira ciringi milioni 100 kuri arutwo mbere ya mweri wa gatandatu mwaka uyu. Nakuo ndirahoya MCAs wenzangu magetikira tuhitukie supplementary budget appropriation yo muthenya wa rucio. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.